Barabara-inĩ nene ya Thika Superhighway, arũgamĩrĩri o hamwe na arutwo a University ya USIU makĩrũrũngana na itanya rĩa kũmenereria kwĩgwatĩrwo kwa mũgũnda wa university ĩno nĩ muonjoria kĩũmbe. Makuĩte ibandĩko cia kũmenereria gĩko gĩkĩ o makĩinaga nĩ moire njĩra ĩmwe kwa ĩmwe merekeire ceceni-inĩ ya borithi ya Muthaiga. Magĩkinya ceceni-inĩ ĩno nĩ makorire metereirwo nĩ maabitha a borithi arĩa megwĩthaĩte kũng'ethanĩra na gĩko o gĩothe gĩa gũthũkia thayũ. Haha, Vice Chancellor wa university ĩno nĩ aneanire mateta mao. Here is the petition on behalf of USIU Africa. Akiamũkĩra mateta maya, mũnini wa abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire ceceni ĩno ya borithi ya Muthaiga nĩ eranĩire atĩ nĩ megũtabania ũthuthuria ũrĩa wagĩrĩire igũrũ rĩa kĩhĩngĩcĩ kĩrĩa gĩthiũrũrũkĩirie kwĩgwatĩrwo kwa mũgũnda ũyũ. On behalf of the directorate, that is Starehe Division, we are going to investigate and find out the true position. Ũrũgamĩrĩri wa USIU naguo nĩ wĩhĩtĩte kũrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ o nginya kĩhoto kĩoneke. We'll do everything that is in our power, that is legal, that is peaceful, to ensure that this matter is addressed to our satisfaction. Thutha ũcio, ũtongoria wa university ĩyo nĩ ũcemanirie na minister wa mĩgũnda Jacob Kaimenyi. Nayo kamĩtĩ ya kũramata maũndũ megiĩ mĩgũnda bũrũri-inĩ rungu rwa ũtongoria wa Mohamed Swazuri nĩ yugĩte nĩ ĩgũtuĩria igũrũ rĩa mũgũnda ũyũ na ikoria university ya USIU o hamwe na mwonjoria ũyũ matware maratathi marĩa marĩ namo megiĩ mũgũnda ũyũ ihinda-inĩ rĩa thikũ 7 ciũkĩte. Ngucanio ĩgiĩ mũgũnda ũyũ wa eka 20 ũrĩa ũrĩ mwena wa Muthaiga North yatumũkire kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ thutha wa mwonjoria ũrĩa ũrauga endeirio mũgũnda ũyũ nĩ president wa Senate Daniel Moi kwambĩrĩria kũũiriga. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.